Nira kwa ide murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mwana Mwathani Ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana tugithie na mbere kurora mwaka uyu witu wa recovery kana mwaka wa kurihirio ni Ngai. Turanyitithania witikio ati maundu maria mari maitu na tutiamonire Ngai ni guturihiria mwaka uyu. Ni wari na cioneki ni urigagwo ciathire ku, ni wari na kirigiriro kihanire ta gia toma, ni kuri na iroto wari nacio na ni wari gukai ciorire ku. Ni ndirenda twitikanirie ati mwaka uyu wa 2025 Ngai ni eguturihiria, Ngai ni egutucokeria kiria kiari gitu na gigitura gitiurite tondu Ngai ni acokagia maundu maria mariho na gatuma makoroho. Urucio ni gutukoretwo tukirora na thimu itu ra imebuku ria Joel 2:25 Ngai araiga ningamurihamia kiria yothe mwarirwo ni ngigi, mukirirwo ni itono, mukirirwo ni ndahi na tokoro icio ni itono ciake cia mirimo, ni ngigi ciake cia macira, cia family kugayukana na maundu ngurani maria mahotomagia progress ya ciana cia Ngai. Ndramenya he maundu ngirora thiini wa muturire waku tiga undu uyu wahanikire igire kuraihu, tiga maundu mathire uu igire kuraihu, tiga kiundu kiu kiagorire igire kuraihu. Na nikio ndirenda twitikaniririe my brother na my sister ati mwaka wa 2025 ni mwaka wa kurihirio ni Ngai, ni mwaka wa Ngai kuhingia muoroto uria ari naguo iguru rigie miturire itu. Ira ni turonire ati Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, ona tukiuragia kai Ngai ari ku riria ndahi na ngigi na itono ciariaga indo citu. Ngai aratwiri thiina wa Joel 2:27 ati ndirio hamwe na inyuĩ. Arauga atiriri kono nyambiririe mweri wa 27 hindi yo ni mukamenya ati nie ndi thiini wa Israeli na ati nie Jehova Ngai wanyu, na ati gutire ungi andu akwa matigacoka guconorithio oro ringi. Uguo niguo Ngai arehete. Ngai gati ndi hamwe na inyuĩ rĩrĩa woragia kai Mwathani wandiganĩirie, kai Ngai wahingire bairo ciakwa, kai Ngai wandeanĩirie. Aca araiga hindi yo ni mukamenya ati na maundu macio rĩrĩa mamukoraga, rĩrĩa mwagiĩkaga ũguo mwagiĩkaga, rĩrĩa wagiĩkaga nĩ ũndũ wa cira ũcio kana nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio kana nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩu gĩagũkorete, ndarĩ o hamwe nawe. No mũthirĩra tuone atirĩrĩ ati Roho wa Ngai nĩwe mũteithia. Ndikanĩro wamenya ati kiranĩro kia Roho Mũtheru giokire thutha wa Ngai kuga nĩ egũtũcokereria, thutha wa Ngai kuga nĩ egũtũrĩha, nĩ ngamũrĩha kiranĩro kia Ngai gĩoka. Tondũ no mĩũria atirĩrĩ, nĩ atĩa kũngĩhanĩka atĩ Ngai atũcokereria kana Ngai atũrĩha rĩ, andũ akwa matigacoka gũconorithio rĩngĩ? No twage gũconoka tondũ tũtireika, Ngai nĩ atũheaga Roho wake. Ũrathi wa Roho Mũtheru wokire thutha wa ũrathi ũcio wa Joeli. Mũraini wa twendi kiugaga atirĩrĩ, na thutha wa maũndũ macio rĩ, nĩngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa. Ariũ anyu na airĩtu wanyu nĩ makarathaga mohoro, na athuri anyu nĩ makarota iroto, na anake anyu monage cioneki. Ona ningĩ ndungata ciakwa cia arũme na cia andũ anja nĩngacitĩrĩria Roho wakwa matukũ-inĩ macio. Nĩngonania morirũ kũu igũrũ ona gũkũ thĩ, namo nĩ ma thakame na mwaki ona ma ndogo ĩkwambata na igũrũ. Riũa nĩrĩgakagarũrwo rĩtuĩke nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũcio mũnene na wa kũmakania wa Jehova ũtanakinya. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, ati mundu wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩakahonokio. Nĩgũkorwo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni na Jerusalemu nĩgũgakorwo na ũhonokio, o ta ũrĩa Jehova oigĩte atĩ gatagatĩ-inĩ ka matigari nĩgũgakorwo na arĩa Jehova eĩtĩire. Ũrathi mwega mũno wa Roho Mũtheru. Ngai nĩagaitĩrĩria ciana ciake Roho Mũtheru, matigacoka gũconoka rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ mane magakorwo na mũteithia. Na nĩko tũraiga Roho wa Ngai mũteithia, matigakorwo makĩrũa marĩ aika, matigakorwo magĩtũra marĩ aika, matigekaga maũndũ marĩ aika. Ngai nĩakamaitĩrĩria Roho wake Mũtheru. Nĩ ũĩ Ngai atũhete Roho Mũtheru nĩgetha tuĩke mũteithia, nĩgetha maũndũ marĩa monekaga me maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ akamahũthia, nĩgetha iria cionekaga ta itangĩambatĩka rĩ Ngai agatũteithia kwambata. Kĩrĩa gĩgũtũma tũrikare
na kile gutuma Ngai aturihirie mwaka uyu wa 2025 ni tondu tutiriika twina muteithia, ni kuri roho tuteithagia, ni kuri roho uhanyuka hunyakagia recovery itu, ni kuri roho tumaga maundu maria monekaga ta matangihoteka mahoteke, ni kuri roho Ngai aheaga ciana ciake. Nikio maandiko marĩa ndĩkorete Zekaria 4:10 ati ti ũndũ wa hinya kana wa ũhoti, no ni tondu wa roho wake. My brother and my sister, tugitwarana na Ngai na tugitwarana roho wake mwaka uyu ni tukuona recovery, ni tukuona maundu monekanaga me maritu makihoteka, ni tukuona maundu monekanaga me kuraihu magikuhiriria tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ. Ndugakue ngoro, ndukorwo ni hinya, Ngai ari hamwe na ithuĩ, ni uteithio witũ wa hakuhi hindi ya mĩnyamaro, maundu maitũ ni mekwagira tondu Ngai ari mwena witũ. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ ni gutwarĩria na gutumeria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na waturirikania ati kiria gigutuma turihirio ni tondu ni guitĩrĩria roho waku igũrũ ritũ Mwathani. Maundu maria monekanaga me kuraihu na matangihoteka kana makonekana me mahinya me manene na mahinya, ni gutuhotithia na undu wa roho waku. Reke my brother na my sister amenye ati gutiri undu ungikorema, na ni ukumatongoria, ni ukumonekanira igũrũ rĩgiĩ maundu maria marakwĩhokera, na ti undu wa hinya kana uhoti wao, no ni tondu wa roho waku mutheru. Ni thengiũ ni undu wa roho waku muteithia uria utuheaga. Ni twaguteithia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesũ twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kunyũmĩrĩria na kunjĩkĩra hinya. Ngai akurathime na agutuge. Asante sana nĩ ũndũ wa time yako. Thank you.